Kurumirira ng'aragu nene iria icũngĩrĩirio nĩ wagi wa irio kumana na mbura nini gĩcigo-inĩ gĩa Kĩambere mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũteithia ciana cia ndigwa mwena ũyũ na irio, kuona aingĩ ao magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene. Hii basari tumepewa, tumefurahia, lakini tungeomba angalau iongezewe kwa sababu Kĩambere kuna ungumu, chakula haikui vizuri, bado kuna ungumu wa kimaisha. Tunaomba hata kama ni mswada kutoka kwa serikali kuu, tunaomba watuteremshie huku Kĩambere kuna ungumu. So tunaomba serikali kama inawezekana mtuongezee kiwango fulani, kwa sababu wazazi tunaumia kung'ang'ana na fees na mahitaji mengine. Aikari aya mararagia hĩndĩ ya ũheani wa basari cia mũigana wa ciringi 550 iria ciũnganĩtio rungu rwa gĩkundi kĩa aikari a Kĩambere kĩa ũngania wa mũthanga, kũrĩa ciana cia ndigwa 150 iragunĩkire. Huku kwetu Kĩambere imekauka sababu hata chakula ilikuwa kwa shamba, na nimefurahi sababu mtoto wangu amepewa basari ya 3,000. MCA wa Kĩambere Lenny Masters na nowe mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari gĩa Kĩambere Ward Community Based Organization nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ĩrĩkie tabarĩra ya waki wa demu ya Kĩambere Hill Waters ĩrĩa ĩrĩteithagia arĩmi ona rĩrĩa kwara na mbura yaga. Kĩambere Hill iweze kuharakishwa na serikali ndio iweze kusaidia wananchi wa Kĩambere Ward, wananchi wa Momenji Ward na hata wananchi wa Mafuria Ward some parts. Hiyo mradi kikamilika itaweza kukuwa inasaidia ward 3 katika hii eneo ya Mbere. Serikali kuu iendelee kupeana zile disbursement funds za capitation ya mashule zetu, kwa sababu tunaona kwamba wanafunzi wako na changamoto kubwa sana, kwa sababu pia walimu pale hawawezi wakashikilia wale wanafunzi. Kĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩgĩe na ũigananu harĩ ũheani wa tabarĩra nĩguo icigo imwe itige gũtigwo na thutha. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.